Wakati nimeapply kutoka tena. Kani kuwa kwa hii gari na nimekushika sasa. Nefirigishani ikoretwo igithii na mbere barabara-ini guothe bururi-ini, maabithaa a borithi magiethana na ngari iria itathingatite weru watho wa barabara. No kuri aria marendia indo cia ngari mikira-ini ya barabara ta mitungi ya kuhoria mwaki, indo cia guthaitira ugwati o undu umwe na mikua ya kugucia ngari riria ciakwama, no baita maratara, kuona ati imwe cia indo iria cirarorwo barabara-ini nicio marendia. Kuna hizo vitu zinaitishwa kwa barabara? Yote iko mheshimiwa. Yote hata traffic akinisimamisha, mimi nafungulia yeye gari yote anakagua. Ndio ndiranyititwo ndiretirio nyamu igwitwo fire extinguisher, tow rope, jumpers ndio ndo wa ngari ingikwama. Indo iria mararora ri tutiramenya mararora kuri private kana kuri ginya PSV. Kuona ati amwe amaterefaya matirakorwo no umenyo muiganu wa indo iria irarorwo ngari-ini ciao niguo matige kuriha ceke marugamio ni maabithaa a borithi, maratigwo matari na wiki tigo kugura indo ici barabara-ini na aria maraciendia no baita maratara. Peter Gathi ni mwendia wa indo cia ngari mwena wa Muthaiga. Reke njuge watho wa micuki ri ni mwega na ni urangenia tondu mwena wakwa ni unibibite tondu ni hingo gakwa kahua keruite. Ruguma ria njukire ri niendetie ndiagite nyamu ta ici 10, ndiagite first aid ta 10 na tofaya ta 10 uguo na wiseva nacio ngendia muno ta 15. Ndirakinyira nduka ona thaa ici nyuma na mabati 25 na thaa ici ithe ndurakiona ndire ni ninite, koguo andu marateng'era ria gwatu kana ndingakiuga ri ni kiara gwakwa tondu ndirakinina na ngainuka na mbeca. Na kuona ati biacara ni baita, endia makioya kanya gaka kuongerera thogora wa indo ici o nginyagia hakuhi maita matatu moria mendagia hau kabere. Riu kiraingira andu mundu werwo ni ngiri kana ni ngiri na meri ni magura indo ici cihere tondu ona wagura life saver ri life saver tithu iguteithia tiete ni thirikari uragurira ni wera guteithia we mwenyewe. No ona maya magithiaga na mbere, mungururio wa matatu no uguthiaga na mbere miene itiganite bururi-ini, na haria tugikinyanirio tuku wa ira namba ya andu aria maranyitikanite na mahitia ikirugamira 10,864. Unfortunately thigari ni iratake advantage muno, no unfortunately watho wi mwena wao, I mean mayume mwena wao no ria ri kugariura. Icio tubataire kukubarwo ni indo iratuteithia. Tindo njuru ni indo iratuteithia. Matari ukimera ate? Macio na ihenya. Tondu ni cikumuteithia nacio. Na macio ni mawoni matiganite ma andu aria marahuthira ngari cio makiria ihinda riri ria watho wa micuki. No kiuria kinene kiria tureyuria ni hihi we ndikiwe kana ni uramenya kiria wagirirwo gukorwo ugibatara riria urahuthira barabara amu wahota gwikora gitegeregeini gia kunyitwo ni maabithaa a borithi riria wakinyitwo tari na indo icio. Kiuria kinene hihi wena cio. Ari ni Kameme TV kuma mucii munene wa Nairobi getwo Jenga Baboy.